muteto oragi gatheti-inĩ thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwambĩrĩria na kũmũrĩka maũndũ kana ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard rũgano rwa Pigeon ngathĩti ithatũ o rũgano rũrĩa rũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti ya The Standard ĩkarĩka hidden hand na ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria maũndũ ma Deputy President ũrĩa mathiĩte na mbere na gũthũka na ĩkahũra mbica haha ya Deputy President mwena ũyũ ũngĩ ĩkahũra mbica ya Kithure Oparanya hidden hand nĩ kuga atĩ ĩno nĩ ta ngundi ya nduma ta kũgũthwo ngundi ũkagũthũrwo nduma-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩu ta ngundi ya nduma kana rĩu ningĩ hena gĩoko kĩhithe maũndũ ma Kindiki ona magĩthiaga na mbere na gũthũka he gĩoko kĩhithe kĩramũthogera maũndũ ona gũtuĩka no aragĩthiĩ na mbere na kuga maũndũ mothe nĩ mega ngathĩti o ĩna ndeto icio nĩ gũka nĩgetha ndĩcirikĩrie ngathĩti ya Daily Nation big losers in Sifuna's rise ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria andũ arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ tao megũkorwo mena igũtha kidogo nĩ ũndũ wa ngumo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra ya Edwin Sifuna ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩte rĩu atĩ nĩ aragwetithanio na andũ arĩa mangĩkorwo na mweke wa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president nĩ arĩ kwaya megũthiĩ na mbere na kuona kaĩ matindĩkĩtwo kana hihi kaũndũ ga Sifuna kwambatĩra gaka no kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka nĩ ta rũkunyu nĩ ta igũtha kũrĩo ngathĩti nĩ ĩratarĩria andũ aingĩ arĩa megwĩkorwo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ magĩkĩhutio nĩ ngumo nene ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra ya Sifuna nĩ ndona mekĩrĩte nginya Rigathĩ wa Gachagua magekĩra Matiang'i magekĩra Martha Karũa magekĩra Ndĩndĩ Nyoro magekĩra president magekĩra Wetangũra nĩ mekĩrĩte andũ aingĩ ngĩũka ngũgũtarĩria ndeto icio ciothe ngathĩti Yeah, people daily gatheti rorega the bill that could shake Kenya's economy at hena bill kana mutaratara wa watho no yo mutaratara wa watho wa kinyanira maundu megi uchumi wa kĩbũrũri nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mathũngũthio ĩno ĩretwo local content bill na ĩna mendekithia maritũ kũrĩ kambuni yothe ĩrenda kũrehe biacara bũrũri-inĩ wa Kenya local content bill ĩna mendekithia na mutaratara mũithĩranu na mũraihu wa kambuni yothe ĩngĩkorwo nĩ ĩrenda gũka gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha yambĩke maũndũ ma biacara ataramu tayari nĩ mambĩrĩirie gũkĩrĩra watho ũyũ na makoiga bũrũri wa Kenya ũrenda kũgucĩrĩria makambuni manaja makambuni maya manaja marehe biacara nĩguo uchumi ũgũthiĩ na mbere na kwarahũka ona nĩguo mawĩra mekuoneka no magacoka makoiga watho ũyũ ũracoka gũtuĩka tarĩ kĩhingo ũracoka gũtuĩka tarĩ mũhĩnga kũrĩ makambuni marĩa mangĩkorwo makĩenda kuma na nja nĩgetha marehe biacara maũndũ macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard maũndũ ma Deputy President Kithure Kindiki ngathĩti-inĩ nĩ ratarĩria marathiĩ na mbere na gũthũkana nĩ maũndũ marathũka na speed ĩmwe nene mũno maũndũ ma Kindiki marathũka na magathiĩ na mbere na kũhagũka ta ũrĩa ihiga rĩkoragwo rĩkĩgaragara rĩrĩ kĩharũrũka-inĩ mbere Kindiki ararĩ mwendwa wa president na nĩ mũndũ ũrehoketwo mũno no rĩu ngathĩti ĩno rĩga maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha nĩ kũũru mũno na kũrathũka makĩria oro mũthenya na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria gĩthurano noguo maũndũ make mekuoneka magĩthiĩ na mbere na gũthũka ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kindiki nĩ mũthinĩkanie wega haha ti handũ hena nganja nĩ aikĩtio ngerereba-inĩ cia gĩthirikari nĩ mũndũ ũrĩkĩtie kũhumbwo gĩconoko gĩa kwao na kũnyihĩrio mahinya ma wawĩra make ma gĩthirikari mahinya make nĩ manyihĩtio na mawĩra mamwe nĩ tũkoretwo tũkiuga ũrĩa tunyũkithĩtio mawĩra maya na magacoka kũnengerwo andũ angĩ thĩinĩ wa thirikari ndũmĩrĩri ĩrĩa nene mũno ĩheanĩtwo ya mĩnyamarĩko ya Kindiki ĩheanĩtwo nĩ ũkiri wa president tondũ maũndũ maya mothe president akoretwo akĩaria wĩkũigua mũnene waku ndaragũtetera o hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo na kũnyamario ũhoro ũkoragwo ũrĩkĩtie gũthira president we no gũkirathiĩte na mbere na gũkira ta igana rĩa mbogo mathĩna ma Kindiki magĩthiĩ na mbere na kwĩyũmba neno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa nene mũno ya harĩa maũndũ makinyĩte korwo maũndũ matikinyĩte haha president nĩ angĩarĩtie na akoiga maũndũ macio mothe marario nĩ ma maheni ti mama no president no gũkira akĩrĩte ona rĩu nĩ kũroneka Kindiki nĩ ta atigĩtwo arĩ o wiki ndia-inĩ ndiku o rĩrĩa uge wa Kithure Oparanya thĩinĩ wa thirikari kũratuĩka guo nĩ gũthiĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka koguo maũndũ ma Kindiki magĩthiĩ na mbere na kũhwererekera mũndũ ũrĩa maũndũ make maroneka nĩ kũgacĩra maragacĩra mũndũ wetagwo Kithure Oparanya tareke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard Deputy President Kithure Kindiki nĩ mũndũ wĩ handũ haceke maũndũ make nĩ maũndũ mena nduma na nĩ nduma nene nĩ nduma njingi manu oro rĩu Kindiki nĩ aronekaga agĩtuĩkania bũrũri hĩndĩ maũndũ mararĩ mega oro rĩu na ti matukũ maingĩ mathiangu nĩ aronekaga agĩtuĩkania bũrũri na aratuĩkanagia bũrũri na mabeca na akoneka agĩthiĩ bũrũri-inĩ ena hinya wothe wa gĩthirikari ririkana Kindiki nĩwe wehokeirwo mĩtaratara ĩrĩa yetagwo ya empowerment koguo nĩ athiũrũrũkaga ena hinya na ũgemu wothe wa gĩthirikari no ngathĩti ĩno raiga mũthenya ũmwe siasa-inĩ nĩ ũkoragwo wĩna
maundu maingi muno na maundu no macenjie na muthenya umwe maundu oro rimwe magagicenjeria Kithure Kindiki ni mundu mutindike na uyu togutindikwo ona ni mundu muhanyukie na ni mundu hana ta mai meiru tuine tondu na ndaramenya ni na kuria mai meiru tuine makorogo makiagaga Kindiki na mwagago tocio na ni guikio aiketio arutitio na miena yothe thu ciake ciage siasa na cio no mwega ngaro na gukoneka gutire na guoya kana thu ciake itire na guoya ona kana wihitho igithie na mbere na kumuvangira no marathie na mbere na kuvangira Kindiki na marabanga uria magiko makimutengura oro na ihenya na maundu magithie na mbere na guthukira Kindiki mundu uria wa bata muno ni gukirakirite na akirite ki na mundu ucio ti ungi mundu uyu ni President William Ruto. Kindiki ni deputy wake we mwene president we wamurire Kindiki nigetha akorwo ari deputy wake na iya wako ni murata wako wake wa gisiasa no ni ugukirakirite hindi iria Kindiki ni kwambwa arambwo mutharafaini wa giconoko ona president ndari araruta kanua gako mutetera na ndari aroiga Kindiki atige gukorwo agikirio ngurukuhi ona kana gukorwo akihakwo ndoro ireroneka no irathie nabe na kunyugutwo kuriwe kawaida hindi ria munyinyi waku thina ini toria thina ni wina Kindiki president ni agihanyukite na akamwira mbere iko sawa no aca President William Ruto ni gukirakirite ki na ngathiti na gathi na mbere na gatariria siasa ini gukira ni kwaria na mĩario ya ukiria President William Ruto ni mĩario iratuonia ati ndari na bata na maundu maria Kindiki arakorwo akigererio ona ndari na mabata munene muno na maundu majono maria mareko deputy wake Kithure Kindiki tanyita haha wega hindi ria mathina mari gatho wa Gachagua meheririe ari deputy president no gukirakirite hindi ria mathina ma Gachagua mathire na mbere na kuheriria William Ruto no gukirakirite andu aria moi maundu maya ni makoretwo makiuga kaundu gaka niko kambagiriria na andu aria makoratwika magikoragwo magikwagagia na andu aria makorwo magigukirira ni andu aria makoragwo mehakuhi na president maundu mambagiriria hau andu aria megwikorwo magiguikiria miario na aria megukwagagia ti andu mekuraya na president kwambagiriria na maundu gukorwo magitwarithio na mbere ni andu aria makoragwo mehakuhi na president na kuratwika hindi ya Gachagua andu aya no makoragwo makimukirira guthukite muno Gachagua hindi no niguo acokire riu kuona ni egukaragwo na haha niho Gachagua agicokire kwaria na hindi ria president nake acokire kwaria thutha mutheri kogo president yambire gukira Gachagua agitindikwo president akirite tu Gachagua acokire guka kwaria thutha mutheri okiri ucio no guo riu haha maundu-ini ma Kindiki oronekana tondu Kindiki mathina-ini no munene wake no gukirakirite mathina ma Kindiki magathie na mbere na kwihiriria ngathiti uria roiga he mundu uroneka minyaka yake thina wa thirikari ni kugacira egacirite na mundu uyu ti ungi mundu uyu atagwo Kithure Oparanya njata ciake gukoneka ni kwiyarira ciarire wega Oparanya ni agwetetwo ni aria methini wa moho wa ODM ino ni ODM ire koragwo ire hamwe na President William Ruto makoiga uyu niwe mangende gukorwo makineana nigetha akorwo akigwatira gite gia Kindiki gucia tugucoka he Oparanya baadaye tucoke haha he Kindiki hindi ria maundu mambia guthuka mathukaga na ihenya muno na maundu ma Kindiki ni maroneka marathuka o ria kurakia ndeto ni uraiga ati Kindiki ni aragirwo kiene ni aruna hakuhi muno na President William Ruto makamwagira gitio na ni kuratwika ati maundu maingi ndaramenyithio na kuratwika maundu mamwe ni mabata megie mibango ya president kawaida Kindiki ari deputy wa President William Ruto akoragwo aigitwo utheri-ini nigetha agakorwo akimenya maundu mothe megie mibango na diary ya president utheri ucio niguo urikitie kweherio na Kithure Kindiki ni gucingimanirwo acigimanirwo ni ndu manene ino niyo itagwo isolation na gaka ni kaundu karia getagwo ga guikio nyuguto maundu twambiriirie kuna ti mega o hindi ria andu amwe tungiuga ni andu anyinyi gukira Kindiki thiini wa thirikari mambiriirie kumwikiria ciugo na makiambiriria kumwikiria ndoro gwacokire ati aruti a wina thirikari ni mambiriiria kumwikiria ciugo na gugicoka riu ninge kwehereria tondu horo ino wacokire gukiririo kana kuorerwo ni MPs kawaida MPs acia maira ingi no maikirie Kindiki ciugo tondu matikire thiini wa icokire mwe ria gisiasa no haria hacokire gutuonia gikiti kiundu gia kawaida na uyu ni uhoro rikitie kurugwo ni ati MPs aria makoretwo magikiria Kithure Kindiki ciugo na aria makoretwo makimukirira ti MPs acia maciana nja ni MPs a kiama gia thirikari kiama kia UDA uririkane Kindiki ni munene wao tondu Kindiki akoragwo ari deputy party leader thiini wa kiama kia UDA kwoguo ti kiundu gia kawaida ati MPs aria angiko no mutongoria wao ati nio marambiriria kumwikiria ciugo ona hindi yo kuratwika andu aria amwe me thirikari-ini na kiama kia UDA makoretwo magikiria Kithure Kindiki ciugo president bado no gukirakirite ndariera andu a kiama giake ndekwenda kuigua maundu maya magithie na mbere andu a kiama kia UDA kuratwika matinge gukirira wi munyinyi na mutongoria wa kiama kiao gutari undu urikitie kurugwo no karikia kuhia
hindira waiguire ati MPs na thirikari ne mambiriria gwikiria Kithure Kindiki ciugo haha noho maundu mambiririe kuoneka maundu ne mathiete magithongomanagira Kindiki gwathianga nirio nake munene wa utungata wa muingi wetagwo Felix Kosgei aroire itacokia o ringi inene ria kora Kindiki mawira make na mawira macio nimo mareketie kuneanwo kuri minister munene Musalia Mudavadi. Ngathĩti no rega gazette notice ya Kindiki ni atunyithukitio mawira na makaneano kuri Musalia Mudavadi. Ngathĩti no rega ati ino gazette notice iri metha-ini ya President William Ruto na ino notice ya ngathĩti ya githirikari itigitie tu o kirore gia president no horo ucio ungi wothe ni tohoro ureketie kurika na ngathĩti ino gatariria ikoiga nereketie gukorwo ikiona marwa macenjanĩirio honge-inĩ cia githirikari magwikira andũ ta Mũkonde ati Kindiki ni atunyukithĩtio wira wake no kai maundu magicenjagia na ihenya atia. Kindiki ndaninete miaka iri kuma hindi iria ehitithirio kuoya giti kia namba 2 wa President William Ruto. Ehitithirio Novemba mwaka wa 2024. Hindi iyo akihitithio President Ruto ni amugathiriirie na njira yari nene muno ona President oigite ati riu ni arikia kugia na muteithia ati tondu hindi iyo mbere ndarari na muteithia akiuga Gachagua ndamuteithagia ni oigite ati kahinda ka miaka iri hindi iria maturire na Gachagua ati President akiuga niwe watigairwo wira wothe na Gachagua ati ona hatiri handu onekire agithie gutetera thirikari kana gutariria na gutetera mibango ya githirikari. President William Ruto agithie na mbere akiuga Kindiki ni professional akiuga ni mundu mwehokoku muruti wa wira utanogaga koguo igaga ni agia na mundu uruti muruti wa wira mundu uyu wira professional mundu utanogaga na agicoka akiuga Kithure Kindiki ni muthomi muteku akimugathiriria na ciugo ciothe iria ungiciria no miaka iri ndithirite tondu miaka iri gaithira mweri-ini wa Novemba no mundu ucio wagathagiriria uguo riu ndarona toro ni undu wa kuhanyukio nako kanua karia kamugathagiriria hindi iyo mwaka ucio ndega wa 2024 kanua kau ni gukira gakirite gatire karaiguikaga kimutetera no na muno uria monekaga kana uria monekaga me hamwe muingi-ini ona gaka no kaundu kage karatuonia kwina mathina tondu Kithure Kindiki batikoretwo makioneka muno na President William Ruto me muingi-ini. Mweri uyu wa July Kindiki na President monekanite me hamwe muingi-ini oro maita matatu. Kuma hau Kindiki nionekanire ta acoka mucii kure mwena wa Mount Kenya East ona nderega gucera gicigo kia Mount Kenya West. No Kindiki ni acokire kuonekana kule State House July 21 hindi ino ni hindi iria kwari na wikiri wa kiana watho witagwo wa CBK na watho witagwo wa Sovereign Wealth Fund Bill hindi o mawatho macio magekirwo kiara Kindiki nonekanire kule thigiraini wa iregi no muingi-ini Kindiki we ni akoretwo akioneka kule takoretwo akioneka muno ni kule State House ni akoretwo akioneka muingi-ini maita maingi ni ndoiga akoretwo akioneka gicigo kiria gia Mount Kenya East gikirita gicigo kia mucii na ngathĩti ona raiga gicigo-ini giki ni akoretwo agika micemanio na ni ekite micemanio minene itanyihiire ina na no acokete ageka mucemanio umwe kule mwena wa Naikuru kule July 25 ari kule mwena wa Meru kuria kwari na kigomano kia arimi na ningi ni acokire guthie gikungũĩro kia 36 gia kanitha wa ACK kule mwena wa Embu Diocese. Tareke gutaririe kaundu kange gabata haha. Strategy ino ya Kindiki haha ni rathie kuhanana na strategy ya Rigathi wa Gachagua hindi ria Rigathi wa Gachagua mathina make mathire na mbere na kuingiha kana kuneneha thirikari-ini. Gachagua manya ni guthukanu muno ni atigire kuma na thutha na President William Ruto na ni gucoka acokire na mucii nigetha korwo agicokaniriria andu gicigo-ini giake kia Mount Kenya no cio niguo undu wa mbere ni ndakorwo ndatariria micemanio mingi Kindiki akoretwo agika gicigo giake kia mucii kia Mount Kenya East ona Gachagua hindi ria menye maundu ni mathukana ambiriirie kuonekaga maita maingi ario mucio wa keri othiete ukihananaga hindi ria Gachagua okereirwo muno na hindi maundu mathukire muno mbere ambite gukana akiugaga maundu ni mega ni acokire akionaniriteire nguo Gachagua owe mwenyewe agiuka ningi gutwira ndekuma thirikari-ini ona maundu mathie na mbere na kumuthukira na Gachagua twiraga ndekuma thirikari-ini tondu ni guthurwo athuritwo ni a Kenya makiria ma milioni 7 ati ya Kenya magithura President William Ruto hau noho mamuthurire Gachagua akiuga ndagitikira ku resign tondu andu gicigo-ini kia Mount Kenya na bũrũri we wothe magethura President noho mamuthurire. Kindiki noguo nake aratwira gutire kundu arathie ati ndagitikira gutiga wira na Kindiki ni arahuthirite muhiano akoiga ndungiaka nyumba ucoke umigemia yarika ucoke ume nyumba iyo uthie githaka-ini koguo Kindiki ni aratwira ndangiuma thirikari-ini kaundu kau Gachagua noko atwiraga kuga ndungiuma thirikari-ini ti kuga ati ndungigitindikwo na wikio na nja. Kindiki akiagwo kule thigiraini wa iregi mundu wetagwo Oparanya guku ni kwatwikite mugeni na ni mugeni utaratira ona muthenya wa ira Oparanya ari kure State House na Oparanya ni aracokire kwandika ndumiriri thiini wa nenda na aroiga ati ni ari kure State House kwe President William Ruto ndeto ciigi Hustler Fund. President nake thutha ni aracokire kwandika aroiga nima ni akorwo heo ndumiriri njega muno ciigi Hustler Fund na aracoka gutariria ati thirikari ni guthie na mbere na kunyitirira kigina giki. Undu ungi
Afinale matungataga rungu rwa Kithure Kindiki Ngathìti ni uraiga matire maramukira mbeca ciao cia njoherera na kuratuika matirihitwo mbeca ici o kuma mweri wa kana ona thabari cia abitha aigera makoragwo me rungu rwa Kithure Kindiki thini wa wabici yake kuratuika thabari ciao ni nyihitio indi Ngathi wa Gachagua heka undu aratwirite kiumia giki araiga mathina mothe ma Kindiki ni mathina mabangitwo na matibangitwo ni mundu ungi mathina maya mabangitwo ni President William Ruto na ati William Ruto nowe ohete abitha agikiro gia thi hinya wa kwagira Kindiki gitio Gachagua araiga ng'ano ici ni acio wega tondu gaka no kaundu karia agereirio gikiri gikombe kiria kunditio gikombe kiruru na gikorwo niguo Kindiki ni gukorwo akiguthitwo kana ni guguthwo akiguthitwo ngudi iria ngutariirie ngoiga ni ngudi ya nduma agikorwo ni maundu magikinyete hau maundu make no meguthii na mbere na kuritwa ru ni rugano rwa page 1 thini wa ngathiti no ya The Standard turio hau Kalonzo Musyoka ariku Kalonzo ni gukirakirite ona ndareka micemanio uria ungeciria mundu uraiga ihenya-ini ria gwetha gite kia president na mwaka ni ukinyira wa githurano ungeciria mundu ucio abati gukorwo ihenya-ini ungeciria mundu ucio abati gukorwo akionekana no Kalonzo ndaronekana no muno na Kalonzo ni gukirakirite nikio kiuria kirorio Kalonzo ni kwagite no reke tukuhe uhoro rucine ruru ndumiriri ni ciumbukite cia uria president William Ruto kuratwika akoretwo na mageria manene ma kuha Kalonzo nigetha Kalonzo akorwo agikirania miaho athie mwena-ini wake kuratwika ati gutire president William Ruto atareka kugucia Kalonzo mwena-ini wake na ati Kalonzo ona ni arero no akorwo akiheo gite kia running mate wa president William Ruto na tugekinya mwaka wa 2027 ni aragucio na kiria gethe kingionekana ona ni arerero gite kia namba 2 ndumiriri cia kwehoka no ikoretwo cigitwo thiri-ini riu ni irikitie kumbuka kwa atwika ici ni ndumiriri cikoretwo cigithi na mbere maundu magothe magathi na mbere methiri-ini no riu ndeto ni irambiriria kumbuka ni kumbukite ati atongoria maria makoragwo magitongoria bunge kana atongoria bunge na andu athini muno aria makoragwo makwani na president William Ruto ati andu ani marana kigomano ani andu maracemanitie na macemania andu aya marerirwo o ndumwe tu ni president marerirwo methe Kalonzo magie miario na maracoka maraheo rutha marerwo mamoigirire kiria giothe ekwenda metha-ini kindu atabati gukorwo akiniono giti kia o president no kindu kiria kingi giothe angenda Kalonzo ni kwiranitwo ati ni ekuneo tayari ni kuratwika ati mundu mwari mucemanio ucio ni agite miario na aruna hakuhi muno na Kalonzo Musyoka na ati ndumiriri ni rikitie gukinyerio Kalonzo Musyoka ndumiriri ni imwe kuri Kalonzo uka tuthondeke thirikari andu hakuhi muno na president aria kuratwika mamubangagira mibango yake ni kuratwika ati maikarathi ni maronire gutire mundu ungirwo ati emwe na wa president kaide-ini gaka ungikorwo no amuteithiririe kuona o president wa term ya keri ona mundu ucio angicoka gutwika ne kuheo running mate aria mabangagira president mibango maraikarire thi marona no tungihe igite kia running mate nigetha maundu ma tuta macoke gutwika ni megukinyanira meka mathabu maronire aria memwe na wa president muthenya wa muthi andu acio matikinyanire na tonginya makorwo ni mekurera president kura iria irabatara na anja irokire oro imwe tu ajio ni oretwo Kalonzo Musyoka nikio kuratwika gutire undu mategwika magithie na mbere na gwethana na Kalonzo Musyoka ke ODM kione kiroiga nige guthii hamwe na president William Ruto tugekinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 no ODM iroiga nigetha makorwo me thabari mwe na president William Ruto maroiga no nginya makorwo makineo gite kia namba 2 na kiama giki kia ODM ni kiroiga kirenda kureana Kithure Oparanya nigetha agaikorwo ari munyinyi wa president William Ruto no bado thini wa kiama giki kia ODM no kuragwetwo andu angita Gladys Wanga na no haragwetwo Hassan Joho president ndakiri araria maundu maya uririkane president ni aramenya no tene no mathabu make rathi na mbere na gutara no thina ni umwe kiama kia ODM kikiretia gite kia namba 2 uririkane no ti ODM iria yari ya Raila Odinga ino ni ODM yatukanire o hindi Raila akuire na ODM ino yacokire gutigwo na Oburu Odinga ino imwe na wa president titeyo ironeka ina andu a ODM aria monekaga hindi ya Raila Odinga ni kuroneka ta andu acio mathamire magithie na Edwin Sifuna koguo kaundu gaka gathie na mbere na kurituhia mathabu maya magite kia namba 2 o ringi gwakinya andu gukoneka mundu uria ungiheo gite kia namba 2 na acoke gutwika ni gutwarira president William Ruto kura cia kuigana gukoneka ningi mundu ucio ni Kalonzo Musyoka kawaida president no akorwo ni arenda mundu wa gicigo kia Mount Kenya no president ni arakinya handu ningi ageka mathabu akona gicigo kia Mount Kenya nikimurite biu na agecirio na ageheana gite kia namba 2 gicigo kia Mount Kenya kura cia Mount Kenya no ikorwo itigucoka o ringi ajega gikorwo gicoka gwi mundu witagwo Kalonzo Musyoka Kalonzo ni akoragwo na kimajika kinene gia kura na ici ni kura cia kure mwena wa Ukambani no ndatari kuratwika ni iratwika ni ithiete gikiro kingi na nikio ati Kalonzo ambiriirie kwihitha kana nikio ambite kwihitha kuratwika ati Kalonzo ni areciria kuoya ofeno ya president kana tuge ena mecurania ni gwicurania recurania kana ni gukorwo akiamukira kana ni kuya ofeno ya president William Ruto Kalonzo ni tambite gukira nigetha arore kiria igeirirwo metha-ini hindi no reciria no muhaka ukorwo tekuoneka muingi-ini na ngathiti no rega ona nikio Kalonzo atakoretwo
agithie micemanio-ini uririkana weekend ino irathirire ni turonire micemanio minene ya atongoria mwe ya mung'ethaniro Edwin Sifuna weekend irathirire ni aena mucemanio munene kuria mwena wa Western Rigathi wa Gachagua ni ari nake ni aroimirite guthie mucemanio kuria gicigo-ini kia Mount East no maundu-ini maya mothe Kalonzo ndakoretwo akionekana oro riu ica ikuwi President William Ruto ni arari kuria ikamba-ini ni arari kuria mwana wa Kitui na guku ni kwarathire na mbere na kuha Kalonzo na aramuhagira muingini atekuhitha akoiga no ende muno magiko ni mekuruta wira hamwe nake rira andu a ikamba maundu manene thirikari-ini muruna wake wa kuwi witagwo Oscar Sudi onake ni andikite ndumiriri ya kuga Kalonzo we miaka yaku ni thiangite uka thirikari-ini nigetha uhote gutungata andu aku waigwa mundu ta Oscar Sudi akiaria uririkane ucio no mwario wa andu aria makuhiririe President William Ruto na Kalonzo nake muthenya wa iyo ni aracokete kugathika ndumiriri nenda-ini cia X aroiga aca ni ndirio thiini wa one term na gutiro ndongereciria otiga uria President William Ruto agicoka gutuika ne kurutwo gitire no ndumiriri ngatheti ino roiga ni ikoretwo igitumirwo Kalonzo gutire kindu atekuigirirwo metha-ini nigetha etikire guikorwo akinyita President William Ruto baru ni gutithia na ni gucoka nigetha turekererie na maria me ngatheti yo ya The Standard rikia na ngatheti ya The Standard ngatheti iroiga Kenya rorete gukorwo na magutha maita meri thiini wa sector ya agriculture ni gukoretwo na ng'aragu na irio nyingi ni kuroneka ni ihukite ona ni kuratuika magetha mwaka uyu ni mego kudera kiki ni kiundu gikoretwo gikuo andu ingi ni makoretwo makiuga na muno arimi uria maundu maroneka matiga gukorwo me magiriru kuria migunda-ini mbura ni ciagire kura na nikio kwina guoya munene wa ati gutigukorwo na magetha makinyaniru na ni gugikorwo na unyihu wa irio no ro riu ninge kwina guoya ucio gukerwo ati nayo ero nino ni gukayukite arimi ona irio ciagite kana mbura yagite ni mareciragia ati no mone kindu hindi ino tuguikorwo na mbura ya mwere kana hindi ya kimera kia mwere no handu ha uguo turerwo ati ona ti mbura teyo gugikorwo ikiura ati ni guguka mbura ya muguthano uria witagwo wa El Nino ataramu othe ni maroiga ati El Nino yukite guikorwo nene muno na ati ni guthandana kuma mweri wa 10 nginyagia mweri wa December na mbura uririkane muthemba toyo ndikoragwo iri mbura ya magetha maite maingi no ni mbura irehaga hathara ya meijoro ne kare hathara ya matuika ogwo haha gukorwo he na thina maita meri ati tukoretwo tukiaria uhoro wa ng'aragu na mbura ya kimera ya mweri wa kana gukorwo ndio irire wega no riu ningi handu ha mbura ya mwere iria ngicoka gutuika ni kureheo magetha manini turerwo uhoro wa El Nino kana mbura ya muthandano iria ngicungereria hathara macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard ngatheti ya Daily Nation ndenda muno kumithoma nigetha tuigue maundu maya marataririo ngatheti ya Daily Nation gumoya Edwin Sifuna ni gutherema iratherema ta mwaki wa nyeki mwaka muthiru ni kungere na hinya muno gwiciria ati Edwin Sifuna no akorwo akigwetithanio na andu aria amwe magicoka gutuika ati ni makinyanire kuhuranira gite kia president no muthenya wa umuthi maundu niguo maikaire gutire nganja cieho gutire na mundu ungigicoka gutuika no ahuthie Sifuna ni arahukite na njira nene kana ngumo yake ni thite na mbere na kuneneha na kuratuika ona ni ambiriirie kuhumbira andu amwe anene matuire uge-ini kana marana uge wa gisiasa andu amwe matuire mena experience ya gisiasa andu ani mambiriirie kuhumbirwo ni Sifuna aragithia kiene andu me thirikari-ini ona mwere megwika ona kina ino ni andu aria mena othina wa mung'ethaniro warahuku wa Sifuna ni hathara kurio niguo ngatheti iro noria ni ariku mangikorwo mena iguthanio ndu wa warahuku wa Sifuna mbere ni kuri President William Ruto wa kere no andu angita andu ta Oburu Odinga Kithure Kindiki Gladys Wanga ona mundu ta Musalia Mudavadi no akorwo ari ogwati-ini na bado warahuku wa Sifuna no ogwati kuri andu angita Fred Matiang'i Kalonzo Musyoka mundu ta Eugene Wamalwa Ndindi Nyoro ona kuri mundu ta Rigathi wa Gachagua acio ni andu aria mena mung'ethaniro-ini tareke gutaririe niki kuri omwe wao Sifuna kwarahuka gwake ni ogwati kuri President William Ruto tondu Sifuna arathie na mbere na kwarahuka na agathie na mbere na guthikirio ni kirindi o riri arathie na mbere na kekugwati ndarathie na mbere kana ndaginyita mbaru President William Ruto ni aroiga ndari mwena wa President William Ruto ona Sifuna ni agwetete akoiga ati arenda kunyitana na andu aria angime thiini wa mung'ethaniro nigetha makinyanirie ithugunda ria kuigatithia President William Ruto na kumutua one term koguo kwarahuka gwa Sifuna no tuge ni ogwati munene kuri matanya ma President William Ruto wa keri ungikorwo ari ogwati-ini ni mundu ta Oburu Odinga mena Gladys Wanga ulirikane aya nio mari koigi kiama-ini kia ODM ona ni meciritie ati rairehera nio megwitigwo makigangara ona ni makinyete handu makona ati nio alpha na omega thiini wa kiama kia ODM makigata Sifuna meciragia Sifuna agathie kumaturiria maru meciragia uge wa Raila na hinya wa Raila ati niru no wathie kurio koguo Oburu na Wanga niguo meciragia koguo na magika maundu maria mekaga Sifuna meciragia ati Sifuna ni guthira no Sifuna ni kumira oimirire na kumira na nuthu ya kiama kia ODM na kiama giki nuthu ati
kuonania athire na nuthu iria ina andu koguo giki ni kiundu giguthie na mbere na kumagutha korwo Sifuna hihi ndarahukite na njira teno kiama kia ODM gitigitwo kihana kiveri no Sifuna no gwatini gikuri andu aria me mung'ethaniro-ini ta mundu witagwo Kalonzo Musyoka. Kalonzo mbere niarona no nginya gugikorwo ati niwe umwe wa aria magaikorwo maria nene a mung'ethaniro ni kureragwo na kungikinya handu Kalonzo atuike ndekuona giti kia namba imwe ni kuratuikaga ndangiaga namba igiri no riu ni kurakinya handu gukoneka ona to nginya na ngathiti no raiga ona to kuri Kalonzo Sifuna kwarahuka gwake no gwati kuri Fred Matiang'i tondu haria iguru uririkane haria ha mung'ethaniro turaria uhoro wa andu atatu maroneka riu ni maracidenera ite igiri giti kia namba imwe na kia namba igiri koguo haria umwe wao uricoka gutuika heki ndwekwa Sifuna no ugwati kuri mundu ta Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula tondu aya nio matwire mariko igi mwena wa Western no riu Sifuna ni amatwarithitie tara na kamagithia kiene ni ugwati kuri mundu wetagwo Kithure Kindiki tondu andu hakuhi na President William Ruto magikinya handu mecirie kana mone Sifuna no agikorwo akimaigua kana mone Sifuna kagikirania mwaho athie mwena-ini wao na uririkane siasa-ini maundu mani makorwo magibanga magimenya ati kaundu gaka no gekike mundu ungikorwo aguthitwo icuti nene muno ni mundu wetagwo Kindiki agiguthwo iteke ria ritagwo iteke ria kumbuka mangimenya Sifuna ni eguka mangigutha Kindiki agikore maramugutha Sifuna tambiritie guthie mwena ucio Sifuna no gwati ninge kurira wa Gachagua reke gutaririe Sifuna ti mundu muthure gicigo-ini kia Mount Kenya nema tutingikararia kiama kia DCP nikio kiama kiria kiende na nikio kina uge gicigo-ini kia Mount Kenya no ririkana kiama giki kia DCP gitingiiganira andu othe ni kuri andu magakinya handu meitanie na mung'ethaniro no hi marugame na kiama kiria kironeka gigiuka kiama gia Sifuna na andu acio hena uhoteku no makorwo magigithurwo tondu tuguo ndaiga Sifuna ni aroneka njata thiini wa mung'ethaniro koguo gaka no kaundu kagicoka gutuika ni ugwati kuri kiama kia DCP Sifuna no atuikite ugwati kuri Ndindi Nyoro gegutaririe Ndindi Nyoro ni onagwo ari mundu mwithi mundu ngiarahuka neke maundu manene onagwo ari rucio rwa bururi wa Kenya no Ndindi ni okire agicungana Ndindi akoretwo akioneka kiguoya Ndindi ni onekaga ari kiguoya gia gutua matua akoretwo hende ciothe akiuga ni gutua matua ni nguga ona andu ni mamuthaithaga twire kuri uri twire na tuhe mwerekera andu aria monaga Ndindi hana rucio rwao riu matiri na bata na Ndindi nikio raigua andu makinyete handu na matiroria Ndindi twire kuri uri ni ta mamutiganiirie na andu acio meraga Ndindi twire hari uri kana twe mwerekera andu acio ni mathiete na mbere mwena-ini uyu wa Sifuna koguo andu matigania na Ndindi makiona ni mundu akiguoya ndangitua matua andu acio mamuthaithaga tuhe mwerekera andu acio nio moetwo na magathie na Sifuna hindini riu Sifuna na Aruna kene marekitie kuherio thiini wa ite cia bata cia Senate ngathiti ino ni ratariria riri ni igutha inene ria kimbeca Sifuna uririkane ni eheretio na chairman wa kamiti ya PIC ne gute kimbeca egute kimanjika kiega chairman wa kamiti ngathiti ni raiga ati arihagwo ciringi 15,000 o giikaro na mbeca ici kerwo no ithie ikinye ta ciringi 240 ici ni mbeca ndirari uhoro wacio iguru ria mucara no riu ni kurutwa rutitwo kuma hari oikariri wa giti agatuo mumbeba wa kawaida koguo mbeca ikanyiha kuma icio ndagweta 15,000 nginyagia 7,500 ni kuga iria ngogwetete 2,240 no ithie thi nginyagia na mbeca ingi nyingi macio na mangi maingi me ngathiti-ini